Ithei 18 cia guthia kahua ni cikugunĩka na macini njeru kaunti-ini ya Kirinyaga kugerera mubango wa Wezesha Kirinyaga. Mubango uyu urongoreirie macini cia kiriu, minanda ya kumithia kahua na nathari cia kahua. We will assist them in installation of modern eco-pulping machines for cherry processing and improve other related infrastructure such as coffee drying beds. Ngirorotera turahuthira kihinda giki ni ira korwo igithia maximum ya 3000 no ino irithia maximum ya 5000 kuma 5000 nginya 6000 per hour. Na overtime tukimirihaga double the normal hours, koguo cost yo ni gukorwo igisave na mbeca icio ikorwo ikithie kuriha murimi. Kuringana na Ngabana Ann Waiguru, muoroto wa thirikari yake ni gutigirira arimi ni mongerera magetha na mbeca mihuko-ini yao. Arimi mweno uyu ni matete kahua tene no uri macokete mamenyete coffee is a business na ni mabemba yarite kahua imwe nyingi muno. Tayo mwako to expect 450,000 from 270 cia last year. The county has included 7 coffee cooperatives in our Wezesha program, namely Mutira, Mwerwa, Kabare, Ngiriambu, Rongeto, Baragwe and Karidhathi. Waiguru ongereirie ati ni megukorwo makihuthira maabitha a urimi kaunti-ini ino kunyitanira na arimi niguo mahote kwigwatira bataraitha ya raithi. Ni tukorwo tukiona miti ya kuhanda certified seeds, at least miti ikuhota nginya kwambatiria magetha maitu thithwe tuhana ta arimi. Arafu ni korwo giteithiria muno maundu maria maturigiceirie ndingikorwo githukima no tuici tondu mai tukorwo tukihuthira mai manini na tuhote guthia kahua na njira ya naihenya na njira ya raithi. Atongoria a thothaiti mwena uyu wa Kirinyaga moigite arimi mari na wetereri na mwihoko wa kugunĩka na tabarĩra ici. Murimi nake ni kwa giteithika tondu marihi nao make maria amukagira ni akorwo akimamukira me marihi meiga iguru go compare na riria turahuthira macini ino ya gitene tondu nao ni huthagira mai maingi tukahuthira thitima nyingi na riria turahuthira ndithero na bado tukahuthira ndithero nyingi. Kaunti ya Kirinyaga irutaga tani 40,000 cia kahua oro mwaka na arimi ni meyonagira ciringi bilioni 2.8. Ngiribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjiku.